Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe kuma rĩrĩa ministry ya ũgitĩri yongereire thing'a mbara ya kwĩtana na aici a mahiũ kaunti-inĩ ya Turkana, mahiũ matanyihĩire 5,000 nĩ marĩkĩtie kũhithũkio. Out of the 6,800 we have recovered 5,600, 1,200 livestock, heads of cattle and camels are outstanding. Minister Kithure Kindiki augete ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtandatũ mahiũ matanyihĩire 6,000 nĩmo maiyĩtwo matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Turkana, na eranĩire gũtigĩrĩra mothe nĩ macokio. I have directed the county security and intelligence team to look for the remainder of the livestock, recover it and hand it over to their owners. Nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria, thirikari nĩ yongereire maabitha a mũhohio matanyihĩire 400, na oho ĩkagacĩrithia matharaita na mĩtambo ya kũhotithia maabitha a ũgitĩri a honge citiganĩte gũkorwo makĩaranĩria na ũhũthũ nĩguo gũkĩria wara aici a mahiũ na kũmagwa mbere. And these air assets are armored, so they are able to carry out kinetic operations from the air, and that is the only language that bandits and livestock thieves understand. Nĩguo kũhorohia thoranio gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga mũhaka-inĩ wa Kenya na mabũrũri mangĩ, Kindiki augĩte atĩ mĩario nĩ ĩrathiĩ na mbere ya gũtigĩrĩra a Kenya amwe matiraherithĩka moko-inĩ ma mbirarũ cia mabũrũri tũrigainie. Ngĩribotera Inoro TV, Getu, Wangari Maria, wa Mũigana.